kambuni nyingi muno ciukire haha na riu tha ici turugamite hau na nigetha witikie ni makwendete ona itana introduce wa irimu ni wete nigetha witikie ni makwendete ona ita introduce wa irimu ukaha Mufea ni MC mwenzangu. Wapi kelele ya Paul Mufea tafadhali? Mufea okay. Uregera microphone ngejo. Mufea okay. Mufea ari ego turehera mutungatiri. Turugamite o atia. Acoke kambuni ici ciothe. Tondu matina umagaria karangu moko matheri. Kiria mokire na kio twiki atia? Tudira mbere. Wapi kelele ya Mufea tafadhali? Mufea roiro wega tafadhali. Watu waloiro Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku guo korwo wendete. Guoko gwaku guo. Oya guoko gwaku guo. Oya kuu kungi guo. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ekaga urio ira ucio ngi mundu ekaga urio na nie ndi Mufea ndoka gwika uria njikaga atia uria njui githĩ tiguo na uria njui tiguo Kajimu na uria Kajimu tiguo Mufea niguo na uria Mufea tiguo Kihenjo nie ndoka gwika uria njui no mbere ya maundu mothe ira ucio ngi gutiri undu ungiuka wega hatari Ngai turaga tuhoe tugwetereire Karangu oke nigetha tuhoe na tuhoere Karangu nigetha arathimwo na thie kuraihu githĩ tiguo twina maundu maingi muno guku tugwika na andu ni mokite na wendo na mokite nigetha tunyitirire Karangu na turugame na kioneki giake tondu kioneki giake ni gia guteithia ruriri rwitu githĩ tiguo ndenda gwita Bishop Ibrahim Vengi muno Kajimu tondu mutu twarite wega mwana Kihenjo. Asante sana Muhea. Tutete wega muno. No keraga andu aya atiriri. Tumite Mang'u. Na tumite gicagi kimwe. We andu a Mang'u. Andu a Mang'u.